Waithaka wa Jeni nĩararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Kiserian na aragĩ-perform nyĩmbo ciake ota mũtugo na mafans mareyumĩria kwa wũingĩ. Na he rwĩmbo aragĩ-perfomire rũrathiaga ata ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ make, etĩkĩria enjoy maisha nĩatiganwo nake. Arabu arakiuga I miss you sweetie, honey, sweetie, na kwĩ arĩa maragĩũkire gũkũ comment section ta James augĩte Karaiko you are so lit, I loved that song so much. Na rĩu mafans nĩmaragĩkenereire mũno nginya kwĩ arĩa marakĩonekana mahĩmbĩte igũrũ wa itĩ kũinĩra kuo. Ngwĩciria nĩ rwĩmbo gũkĩnyita thing'a.